the Ministry of Education, the Cabinet Secretary, Amina Mohamed. Thutha wa kunererwa kwa dudu ya maminista hoini wa wamothi ni President Kenyatta, mogaruruku no mahutirie aandiki aka ruhonge-ini itiganite. Mwandiki mũkaru rũhonge-inĩ rwa Petroleum rĩu nĩ Andrew Kamau Ng'ang'a. Rũhonge-inĩ rwa ũtambũrũkia wa mahinya Nelson Marwa nĩ we kũnyitĩrĩra, na rũu rũhonge-inĩ rwa mathako nĩ Peter Kaberia, ũndũire naguo ũnyitĩrĩrwo nĩ Jocenta Makombe. Rũhonge-inĩ rwa gĩthomo harĩ Early Education, Belio Kipsang nĩ we mwandĩki mũkaru naguo ũthuthuria na mathomo ma universities, Professor Joseph Micheni nĩ we ũkũiyũkia mweke ũcio. Training nayo Zainab Hussein nĩ we wĩhokeirwo. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, ũkũria wa mĩmera ũkũiyũkio nĩ Richard Resiampe, naruo rũhonge rwa ũtambũrũkia wa mahinya ciikaro-inĩ iria hatĩrĩrĩku, Michael Powon nĩ we wĩhokeirwo ta mwandĩki mũkaru. Rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ, Torome Saitoti no we ũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra. Megiĩ maũndũ ma nanja na wonjoria, Macharia Kamau nĩ we ũkũiyũkia, gũkũ rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie, Chausun Kuri nĩ we wĩhokeirwo. Mũnene wa wonjoria Betty Maina nĩ we mwandĩki mũkaru, naruo rũhonge rwa ũkuui-inĩ waki, ũkuui ũkũnyitĩrĩrwo nĩ Paul Maringa, naguo waki Julius Korir akĩĩhokerwo. Rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna kĩa mũingĩ Kamau Thuge nĩ we mwandĩki mũkaru, naguo mwena-inĩ wa mĩbango kana planning Julius Mwerũ akanyitĩrĩra. Rũhonge-inĩ rwa hinya wa thitima mwandĩki mũkaru nĩ Joseph Njoroge, na rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kibico nĩ we wĩhokeirwo. Na gũkĩrĩ o ũguo, maminista arĩa matanacokio honge-inĩ itiganĩte rĩu megũtungata ta mabarũthi mabũrũri-inĩ matiganĩte. Judy Wahungu, ũrĩa ũratungataga ta minista wa marĩa matũrigicĩirie, egũtungata ta barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Faranja. Dan Kazungu, ũrĩa ũrarĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro, egũtungata ta barũthi wa Kenya bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Nake Willy Bett, ũrĩa ũratungataga ta minista wa ũrĩmi, rĩu nĩ barũthi bũrũri-inĩ wa India. Rĩrĩ nake ũrĩa ũrarĩ minista wa mathako Hassan Wario, egũtĩmĩra Australia ta barũthi wa Kenya. Kriopa Mairu, ũrĩa ũratungataga ta minista wa ũgima wa mwĩrĩ, egũtungata ta mũrũgamĩri wa Kenya wabici-inĩ nene cia ũrũmwe wa mabũrũri bũrũri-inĩ wa Switzerland. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura Wandung'u.